Wapya. Nilisikia Friday kulikuwa na breaking news. Kulikuwa breaking news. Kuna wale wapya walikuja. Na kuna wale wa kitambo walirudi. Kadhaa wa kadha. Yes. Mrafiki chetu Prof. Professor, it was largely expected. Kendeke. You see, even in the rankings, tukiangalia katika vile stakabali ya ufanyi kazi wa serikali, alikuwa anakuja kama hii. Ndiye alikuwa A student. Yes. Murkomen. Murkomen. Ekaja munako ndona Facebook just a few minutes ago. Yes. Murkomen aciaga Kenya Railways. Yes. Ndarigwo kae mundu atera aranyita memo uyu. Ni andu akia wira matare marerwo ni kuratogire. Murkomen na ministry yake riu ni raneirwo sirisiri. Sirisiri. Yes. Sirisiri ararutirwo gwa thitima ararehwo kwa bara. Riu ni kwari. Soiba ni tuya. Huyo yuko area. Alice Wahome alirudi. Alice Wahome alirudi. Yapo si Rugongo hautihoru. Duale. Duale pia. Alirudi. Nani mwingine alirudi mzoni? Nani? Chiri, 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 tumemtaja. tumesema huyo. Yes, na Kindiki. Hawa wengine ni wapya? Hawa wengine ni wapya. Ndio, ndio nani mwingine? Ati nani? Rebecca Miano, Rebecca Miano sasa. Miano. Huyo sasa the olive branch to the inclusivity. Eti broad based. Broad based ndiraigua Raila ni mwirire. Yes. Ye. Kuri andu maugite. Yes. Ya. Ye. Andu a hapa Eastern ri. Ni maraiguire mahomoka kidogo. Waza tukwambie ndege vile ulirudi hivi. Sikudanganyi. Tulikaa sini na Mike Makarena. Tulikuwa tumekajola. Niliambia Mike Makarena kuja na ile Lexus yako. Vile tulisikia umetangazwa, tukasema basi. Wacha itulie. Tukajua kimejiweka, tukapigia Nyagambos. Kupigia Nyagambos, akatuambia tulikuwa tumewekewa wewe na yeye. Kama ni wewe ungesagua nani? Unajua huwezi wekelea ndevu. Tunangoja rais akitangaza, we shall be able to know appropriately who retains and who comes in. Jelizimu na waka nani? Now that is the prerogative of the president. Let us be patient. Oh, ni leaderless. Na partyless. But they say they are faceless, leaderless and partyless. And colorless. Na sasa wanapigania nani? Arĩa maracokia maraugire, hii nĩ kũgĩa toga we. Haya. Hai. Hii rĩu nĩ kũruta wĩra wa bara tondũ hii. Na rĩu ndĩroria atĩrĩ. Missed. Ũguo rĩu makũvetwo wa fresh. Ti kũrũgamio wĩra. Sema ye. No, last time they gave me a clean bill. I'm expecting the same. Na rĩu mũndũ ũkĩongereire tũindo tondũ mĩaka ĩrĩ mũndũ no arakĩrĩma rĩ. Yes. Ndũgacoka wa handũ. Ona he andũ mangĩhũrwo thimũ merwo atĩrĩrĩ. My friend, tunafikiria tukupatie moja. Tuone kama utapeleka tu ardhi. Hapana, wewe, wewe, wewe. Sasa hiyo ni kunitafuta. Mi vetting ya litarere, it is good. No, ya litarere no ĩkorwo ĩ nditũ mũno. It will be very heavy. Tondũ na wabunge nĩ moĩ me kĩgeri-inĩ. Yes. They have to redeem parliament. They are aware tondũ nao rĩ, walisalimiwa. So vetting ya litarere rĩ, it is not going to be a walk in the park. In fact, nĩ ndĩreciria, could be right or wrong. They just might, vetting ya litarere ndĩrona ta he mũndũ ũkũgwa. Yes. Ũmwe kana erĩ. The someone will be drawn back to the drawing board. Because parliament has to redeem itself. Yes. They have to. Na vetting ya itarĩ nĩ hiũ kwanja kwa rĩu woka ciaca-inĩ rĩ, no wĩigue rĩu wauga mũndũ auga atĩrĩrĩ, "Eh, niĩ mũtikagwete rĩtwa rĩakwa hau. Tũmwana tũtũ tũmaumau tũtũ tũnini." Na mena ũhoro, nĩ marenjera ũhoro. Maumau tũkũruria nginya mũhiki mũndũ arĩ nake. Nginya kũndũ warĩire ũkĩũra na mbirũ. Tũcendieni tũtũ nĩ tũũru. Aca ndute kũrĩa ndĩ. No vetting ya rita rĩrĩ nĩ ũkorwo ĩ very big. He rĩtwa ũngĩgwetwo. I am proposing that the Ministry of Tourism be headed by a visionary young man by the name of Gathaiya Dennis. Wĩigua ũrurio maũndũ nginya we ũtangĩ. Ũkarigwo o mau no ni ndekĩte. Ndarĩ ku. Nĩ rĩ hĩndĩ. When? Ah, ũkarutĩrwo nginya namba cia OB. Ũigua rwĩmbo rwa rwa Kamau ruga photocopy ya bodi ĩyo. Ciothe ndĩ nacio. Cira mwathitangĩirwo kĩ? Athiĩ arĩ wetirwo wĩra ũgateng'era. Wahota gwĩtirwo wĩra rĩu ururio rĩu macire meke atĩa? Maumbuke. Actually some new appointees, ndĩraigua bairo ciao nĩ cianjĩtie kumbũka. Yes. But anyway, we are hoping for the best. This is our country. Na tũraugire it has to work. It has to. We have to have a country first. Yes. Ke tũgeterere tuone. It's a matter of time. Ĩ thaa 12.